ageretie kwendia kĩrĩa gĩothe kĩngĩgũrĩka mũciĩ-inĩ ũyũ wake nĩguo ahote gũcokanĩrĩria ciringi mirioni 2.6 cia marĩhi ma thibitarĩ ũmwe mwena wa Kericho, kũrĩa mũthuriwe akuĩrĩire mĩeri 2 mĩhĩtũku thutha wa gũikara macini-inĩ cia kũnyitĩrĩra muoyo akĩrigitwo covid-19. Mũthuri wakwa nĩ ageririe kũhiũrania na mũrimũ ũyũ kwa ihinda rĩa wiki 2, no unfortunately nĩ araremirwo nĩ kũ make it nĩ tondũ wa ndwari nĩ irakĩmũtindĩkire mũno na arakĩhurũka. Na rĩu arĩkia kũhurũka biru nĩ iranenehire mũno ũũ atĩ yakinyire thĩinĩ wa thikũ 14 yakinyire mirioni 2.6. Njogu aratocorera mbica ya kĩagago gĩa gwetha mbeca cia marĩhi ma thibitarĩ, marĩhi marĩa maratigwo na thutha mũndũ aingĩria magũrũ thibitarĩ-inĩ kĩũmbe gwetha kana nĩ egũthara muoyo wake kuma marũrũ-inĩ ma mũrimũ ũyũ, no atharwo kana ahotwo nĩ mũrimũ, thogora nĩguo ũratigwo na thutha ũkomeire ciande cia arĩa mamũkuhĩrĩirie. No nĩ gwatuĩkire itanda ciothe iria cingĩkorwo ci cia ICU cia COVID nĩ njihũru cia thirikari, na kuoguo gũgĩethwo thibitarĩ ciothe nginya ici cikuhĩrĩirie gũkũ cikĩaga, na nĩguo gwatuĩkire rĩu gĩtanda kĩronekera thĩinĩ wa thibitarĩ ĩtagwo Siloam kũrĩa thĩinĩ wa Kericho. Kĩrĩa niĩ ingĩhoya no ũteithio o wothe ũrĩa biru ĩngĩhota kwehera nĩgetha ahote gũthika mũthuri wakwa ahote kũhurũka harĩa hagĩrĩire. Rũgano rwa nditi cia gwetha mbeca cia marĩhi ma ndwari ya covid-19 ma mũthuri wa Njogu rũraritũha makĩria kuona ona mũkĩre wa andũ mũciĩ-inĩ ũyũ gũcakaya nake nĩ ũkunderete. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, mũtumia ũyũ akĩrazimika arĩtigagwo wika, na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno tondũ andũ arĩa othe maigua ũhoro ũcio atĩ akua nakwo nĩ covid rĩ, nĩ maragĩa na guoya ngoro ciao mageciria tũkuoya gũka gũkũ tũrware. Famĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ iracũngĩrĩrwo kũhiũkĩra ũrigiti wa mũrimũ ũyũ thibitarĩ-inĩ kĩũmbe ona itarĩ na ũhoti wa kũrĩha motungata kuo, wondi-inĩ nyingĩ cia kũrigita covid-19 thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ ikĩihũrio nĩ arwaru arĩa marongerereka o gwakĩa, na makĩria arĩa marabatara rĩera rĩa oxygen nĩguo kũhota kũhuhia. Na nĩ tondũ wa ũrĩa thibitarĩ cia ICU ciraga rĩ, thimũ yahũrirwo nĩ mandagĩtarĩ ĩkĩaga kila mahali yonekeire Kericho, kũu nĩkuo atwarirwo, na arĩkia gũtwarwo rĩ ahurũkĩire kũu. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩtarĩte ya Kenya mathiĩ na mbere kũrũmĩrĩra mawatho ma covid-19 thengia ya namba ya arwaru gũkundera nĩguo gwĩthema mũrigo ta ũyũ ũrĩa ũkomeire famĩrĩ nyingĩ. Ĩno no famĩrĩ imwe iria iracakaya gũkwĩrwo nĩ endwao kumana na covid-19, na igũrũ rĩa ruo rwa kũmacakaya magatigwo na mũrigo ũngĩ mũgongo wa kũrĩha mamirioni ma mbeca mathibitarĩ-inĩ kũrĩa endwao mararigitwo nĩguo mahote kũmathika. Kĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩnamba, Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.